nashukuru sana watu ya Naivasha, na tutakuja tena na tena, na Reverend, asante sana, we wish you well. When you call us to support you, we'll be there with your wife and the congregation. Na vile umeambiwa, wewe usikize Mungu kutoka juu na sisi tusikize ground. Kila mtu afanye kazi ya? Si hapo Bishop amehubiri vizuri. Sisi tuendelee kusikiza ground. Sisi tuendelee kusikiza ground. Na wewe overseer usikize Mungu, tukutane katikati. Yale Mungu atasema na ile ground itasema, tuweke yote pamoja. Au nehega? Andũ a nyũmba itũ mwĩ gũkũ? Mwĩ kuo? Nĩ mũkwenderio guoya? No ona mũngĩenderio no mũgũre? Ithe mũndũ ũratũhenirie? Nĩ mũkamonia kanyoni wa ng'ethe? Biũ? Mũgokĩra thaa cigana? Thaa cigana? Kenda? Niĩ nĩ ndĩmũĩ ndigakaa na inyuĩ. Na nĩ nderĩte mũndũ ũyũ ngĩmwĩra ndũkahutie kĩrĩma gĩkĩ. Andũ aya andũ moyo wega, akĩhenio nĩ anake atĩ nĩ mũkũriganĩrwo. Nginya marĩa twekirwo nĩ mũthũngũ no tũririkana. Na ithuĩ tũtikũhakwo macũrũ, tũtikwenderio guoya, na tũtigwathwo kĩa hinya na watho wa 210. Ona ũngĩtũma thigari gũkũ Naivasha ndũngĩatha andũ aya kĩa hinya. Rais huwezi tawala hii watu ya Naivasha kwa nguvu na utawala wa mabavu. Hata ukituma polisi, utume GSU, utume prisons, utume ESTU, hao watu ya Naivasha wametoa wewe kwa roho zao. So don't waste your time sending policemen to intimidate the people of Naivasha. And for how long shall you intimidate them? For how long? Only 2 years only. Wewe tisha sisi tu mwaka 2. Utuhangaishe hapa tia gasi hivi tu kidogo kidogo, hii tumezoea. And then wewe tutapatana na wewe pale mbele. Kaade mũkwenderio guoya? Maito witũ Jeni wake hara nĩ mũkũmũnyitirĩra? Nĩ mũkũmũrora mũtumia ũyũ? Nĩ ngatha ya rũrĩrĩ na nĩ tũceraga nake, ona mwaga kũmuona ngoragwo nake wĩra-inĩ. Rĩrĩa mũtaramuona mũkamenya nĩ ndĩmũtũmĩte kĩ? Nĩ mwahe rũtha ndĩmũtũmage wĩra? Nĩ mwahe rũtha? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra gũkũ? Tondũ ena wĩra mũingĩ mũno wa kũnyitithania rũrĩrĩ mena matha wa Ngarĩ wa Karũa. Manyitithanie nyũmba itũ na tũtikagayũkanio. Na huyu rais amepanga ati aunde chama zake hapa kwa mlima. Moja Nakuru, moja Kiambu, moja Kirinyaga, awanye kura zetu. Sisi ni werevu. Hizo ni mahuiru bado wanalete ya red, ya green, ya blue tunazijua. Turamuonera ki? Kwa hivyo mtaona